Makiria wa mwaka umwe kuuma kuhithuka kwa riboti ati makiria wa makunia 100 ma cukari utakinyaniirie ikiro no wahithukio mathito-ini matiganite mwena wa gicukiro-ini. Akenya maya gukorwo gwa itena ringi makoretwo makihuthira cukari uyu utakinyaniirie ikiro. Undu uyu uhithukire hindi iceera ria kamiti ya bunge igie wonjoria na iganda mathito-ini maria cukari ucio ukoretwo uhingiirwo. Thutha wa gukurikana makiria wa makunia 100 ma cukari uyu no warutirwo mathito-ini macio. No gicoka kwambiriria kwenderio Akenya matari na umenyo. Cukari uyu ni tuona umwe wathirire o mwaka ucio ungi urahitukire na ni ukoretwo ukienderio andu a Kenya. Hihi no ko nikio nginya kwina mirimu mingi muno ya cancer ati o muthenya tutiraga andu marathie bururi wa India guthii guthondekwo. Kumbe ni undu wa maundu kana indo imwe iria turakorwo ikihuthirwo guku. Tariu tuma go down ire haha rugongo ya ride. Twathie twakora atiriri ithu tugwiciragia ni kunia 100 ria 10 ciri ku cia cukari. Twathie twakora ni gunia 3,000. Tugakiuria atiriri gunia 100 ri ria 5 ri kai ciathire ku. Muikariri gito wa kamiti ino neri ikoretwo igithuthuria uria cukari uyu waingirire guku bururi-ini kanini kegani ukirire maabitha DCI. Dumwe na kamiti ya mwanya iria yombirwo ni President Kenyatta kuhurana na indo cia ngungo na gukorwo matathukangitie cukari uyu. Nginya umuthi uyu gutire mundu no mwe tuonete atwaretwo igoti-ini ni undu wa uici ucio. Tukauga atiriri andu metagwo multi agency indo ici riu tukwenda kuigua mugitwira na mugituonia mucinite cukari uyu kana mucokie cukari uyu kuria uimite. No ndeto ici cia kuiga guku no kuiwo cukari uyu kuiwo na maiwo ugutwarirwo wa Kenya. Kamiti ino yacungiriirio gwathana kuhingwo gwa thito igiri inyitikaniire na cukari uyu nginya uthuthuria wigie kiria giathire na mbere. Na ria makuruhanirio na wici wa cukari uyu no warikirira na riboti itamanio bunge-ini ya bururi. Ndeto no tukumienjera nginya tutigirire ni tuona kihoto. Tutigirire aria marehire cukari muru guku Kenya ni moero makinya. Tutigirire cukari uria utari mwega naguo ni wathuka. Kamiti ino na kuri uguo ni ehereirie mahitia ruhonge rwa kuramata uigiririku wa indo bururi-ini makiuga tio mahitukirie cukari ucio kuingirio bururi-ini. Guku makihita guthie na mbere gutabania uthuthuria mathito-ini mangi mwena uyu wa gicukiro-ini niguo gukurana uma wa uhoro. Alafu yule jamaa Giribotara Kameme TV Jitagwo Mwaura Wagunyam.